Tuwanga na wetero horo usingisho okori muno turimo kuhugura guothe reke twambe tumenye mwena uria tukwambia kuria Naikuru no mbere ni negumenyithia ni na ndina ciringi 50,000 thiini wa ndagika ta 25 ciukite ni gukorwo gihena ciringi 50,000 no rira fatara gukorwo gika ni kwihika thiini wa thimu-ini yaku thi hari M-Pesa hari ha Paybill utume kuri namba ya 800-8383 account ni mwandike kiugo jaza utume shiringi 100 peke yake ni gutwa ni ukorwo kigwatira mweke wa kuingira thiini wa kihitahitano gya shiringi 50,000 na tuthie kuria mwena wa Naikuru turanyitanira na wa ng'ombe wa Maina uri uraranithia na kanjo ya thuri ya Gikuyu ciigie report ya ucenjia wa gatiba niyo BBI imwe kwa imwe wa ng'ombe ngunyita ugeni guku thiini wa studio na wiku mwena wa Naikuru utumenyithio ria maundu maragithie na mbere na uria thuri marakiuga. Thengi muno Maina Kihumo na ugu wari kigutemera mwiroreri wa Kameme TV umuthi nderetire rathi na mbere kanere nyitite thinga matura-ini matiganite makiria muno thiini wa kaunti ya Naikuru ni ndetwege Maina na riboti ino ya BBI kana riboti ino ucenjia wa gatiba ya BBI na umuthi kana kiroko giki tuko tukira ni na kanji ya Kikuyu Council of Elders makoma gitumenyithia hihi woni waona murugamo wege Maina na riboti ino ya BBI ni uriku na ukumenyithia mwiroreri wa Kameme TV umuthi no ugu thiini wa kaunti ya Naikuru mishamanio igi ugania wa maoni mamwe igirathi na mbere guthini wacigo ciothe cia ubunge 11 cia kaunti ya Naikuru no mbere ya gumenyithĩtie kira kirathi na mbere thiini wa kaunti ya Naikuru iguru ya maya reke ngongenyitana no moko makimenyithia makimenyithia woni uri kukianjĩria hina muthuri wao kwiria tu wa ukimenyithia ritwa ria kuhino ukimenyithia hi murugamo wa kiria wa kanjo ino ni uri kwa kinya riboti ino ya ucenjia wa gatiba. Ni ngatho muno bwana wa ng'ombe ni njitagwo ng'ang'a wa nene na ni national treasurer wa kiama gya Kikuyu Council of Elders twina gekno umuthi kwina public participation ya BBI thiini wa Nakuru na nitukite ku participate ta andu aria angi tondu guku ni kuo gwitu Naikuru na ni chairman wa KCE guku Nakuru mbere murugamo wa kiama gya KCE handu kiaruma kundu guothe kuma Lamu kinya Nyeri na kinyagia Narok na kinyagia Uasin Gishu ni ati ni tura support BBI program wholeheartedly gutire kaundu na kamwe turatiga gakonie go support kana kuunga mukono uhoro wa BBI gitumi ni tondu ni turamenya BBI niwe kurehera bururi witu wa Kenya uhonio na njira nyingi na most importantly na njira ithatu ngwenda kugweta mbere Gikuyu-ini gwitu ithuĩ ni turagia na MPs yaingi noguo ni kuga atiriri uguo ni undu umwe wa kuhonia thina ukoretwo kuo wigie representation na representation ndiroiga atiriri uwakilishaji tutikoragwo twina bunge akuigana kuringana na population yitu thiini wa bururi wa Kenya thiini wa Gikuyu-ini otoria mwe Gikuyu-ini takio gikoretwo ki elder brother kana mwana uria mukuru thiini wa bururi wa Kenya mutumia witagwo na muthuri witagwo Kenya Gikuyu-ini niwe mwana wao wa mbere na we mukuru koguo kaingi na kaingi ithuĩ na hau kabere na ni undu wa gukorwo twina presidency kana president kaingi na kaingi akoretwo imite Gikuyu-ini tutiahotete gwitia haki yetu ta andu aria angi no ihinda ni rikinyu riu twitie haki yetu ati tugie na bunge agutwakilisha akorwo ni kuria kwa akilishagwo ni andu 20 na ithuĩ twakilishagwo ni andu 20 akorwo ni mundu umwe ciringi ugai wa mbeca kana ugai wa indo iria iroka kuma igoti-ini ni tugayagirwo ta andu aria angi tondu kwa ihinda riri tutikoretwo tukiona mbeca iria ciagirire kuringana na uingi witu ithuĩ gwi kundu kumwe gukoragwo ngirora makundu kumwe ta Naivasha thiini wa guku Naikuru hindi ino kuratarirwo andu kurari na andu Naivasha constituency kurari na andu 355 iyo ni constituency imwe itagwo Naivasha ungirora county itagwo Isiolo irari na andu 260 ungegerekania na kuu gukoragwo na MPs atatu Naivasha ni umwe ungegerekania koguo kwina andu anyinyi aingi muno matari represented thiini wa Gikuyu-ini guko gikuregana mimi ngetha githikiriria andu ngi nigetha ni undu ihinda na matha na njira na ihenya tutafadhali na gitio kinene mwerekei wakwa reke ngongigwo mugambo wa mbeu njithi hari na njira na ihenya ritu riaku na uge waku ni uriku kuri mbeu njithi.
Thank you muno amaritwa makwa njitagwo Catherine Njeri wa Gitau na ndita mbeũ njĩthĩ mũndũ wendete bũrũri mũrũgamo wakwa nĩ ndĩra support BBI nĩ tondũ maũndũ marĩa mekĩrĩtwo thĩinĩ wa BBI twĩna youth commission ĩrĩa gũkorwo ĩkĩrora department ciothe cia thirikari ũrĩa ciraruta wĩra ĩkarora maũndũ ma 30% of procurement opportunities kana iraheo youth in all the department and even in the county government. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gwĩtĩĩra thĩinĩ wa youth commission nĩ atĩ ĩrĩkoragwo 3/4 of the members of the commission marĩkoragwo me andũ mbeũ njĩthĩ. Ngatho ndĩmenyithio ngongĩtira no reke ngongĩ he mũndũ rũme hana hinya na ndagĩ seconds thate ngongĩtira njĩtagwo Kĩmani wa Kamau no ndũrĩngĩ njĩtagwo Kĩmani wa Kamau no ndũrĩ ngĩenda kwĩra mwĩroreri witũ nĩ atĩ nĩ twĩna thĩna mũno wa kĩndũ kĩretwo dynasty na hustler narrative nĩ tũrerirĩria mũno tondũ ũndũ ũyũ wĩna haro kana no ũrehe thĩna mũno thĩinĩ wa bũrũri kuonania rĩu nĩ ũhoro wa haro ya irathi atĩ andũ arĩa marĩ na arĩa matarĩ ũmũthĩ nĩ tũrona deputy governor wa Kisii ira nĩ aracinĩirwo ngari yake na EA wakwa aracinĩrwo atĩ tondũ ena ngari tu akerwo nĩ so maũndũ maya mathire na youth tondũ ithuĩ tũrahũthĩrwo andũ arĩa ethĩ tafadhali gũtirĩ hingo kũngĩtuĩka atĩ kwĩna haro ya irathi na tũtuĩke atĩ ithuĩ nĩ tũgũkorwo na any advantage ũguo kaba tũtige na tũkorwo tũgĩkoria BBI irauga na nĩ tũrame support as members of KCA youth wing. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ waigua nĩ andũ mena ũritũ wa mĩario tũngĩkorwo tũkĩaria na tũgĩtereta na njĩra nene twĩna mũigi kĩgĩna wa kĩama gĩkĩ gĩa Kikuyu Council of Elders thĩinĩ wa bũrũri wothe mũgima na no mũikari gĩtĩ wa kĩama kĩu o thĩinĩ kana wa ndundu ĩyo thĩinĩ wa kaunti ĩno Naikuru na kũmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩa ũrĩmi thĩinĩ wa handũ hetagwo Soiro na harĩa mũthenya wa ũmũthĩ mũingĩ ũrĩkĩtie kũngana kana tani tũkorwo kĩũngana mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ nĩ mũingĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Naikuru irathĩro na gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro na arĩa matanyĩte mũthenya wa ũmũthĩ haha nĩho megũkorwo makĩheana mawoni wao ĩgiĩ Maina na riboti ĩno ya BBI kana gũkorwo makĩũngania na tũhaha tu mũcemanio ũrathiĩ na mbere mĩcemanio nĩ ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa icigo mbunge ciothe 11 thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru ũmũthĩ ndangamenyithia mũndũ ũgwĩtwo Gavana Kinyanjui arĩ mwena wa ũrĩa wa Kuresoi kwena kĩo kwa gĩtongoria o mũcemanio oro ta ũyũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wakorwo ũkĩaria na wakorwo ũkĩheana mawoni mao megiĩ Maina na riboti ĩno nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ tũgĩthiĩ thabarĩ ĩno twathiĩ twĩ hamwe na makĩria twakorwo tũkĩnina kĩndũ gĩgwĩtwo mũhuhu na ũrĩa ũkoretwo hihi ũkĩhunjio wĩgiĩ Maina na ndeto ĩno riboti ĩno nĩ tũkorwo tũgĩtwara nayo kana tũkorwo tũkĩrũmania nayo kũrehera mĩario ũrĩa ũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na mũthia-inĩ tũkorwo tũgĩkũharĩria riboti ĩno o ũndũ ũmwe na ũrĩa mũndũ gũkorwo makĩhanĩka kuma icigo ici ciothe 11 cia kaunti ya Naikuru nĩ ũndũ wa ihinda na mathaa njĩtĩkĩre ngorwo ngĩcokia mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kihumo kuma kaunti ya Naikuru rĩtwa rĩakwa ngetwo Ng'ombe wa Maina kũrĩ we Maina. Thengiũ mũno makĩria Ng'ombe wa Maina no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na riboti ĩyo nĩ tondũ nĩ ũgũtũmenyithia ngeithĩria Kĩgotho wa Mwangi no kĩmwenda mwendithĩria birthday njega mũthenya wa ũmũthĩ na ũmũthĩ producer wakwa gwĩtwo Mũcai nĩ hĩndĩ akinyia mĩaka 28 na ũguo nake ũmũthĩ na birthday koguo kana ũmũthĩ nĩ akinyia mĩaka ĩyo ndakiuga ũmũthĩ nĩ ara celebrate birthday yake ũguo naye Mũcai ũkũrĩ oro wega na ũmenye ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ ndũgakĩnine nĩ tondũ wa matukũ mokĩte na mũndũ ndakekaga ta mũtĩ nĩ wega mũno makĩria andũ arĩa othe mũkĩrĩ na birthday mũgĩtongoretio nĩ Mũcai na Kĩgotho wa Mwangi ndamwendithĩria birthday njega mũno makĩria ndĩrenda tũhiũge kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu na nĩgetha tũkorwo tũgĩkenyitanĩra na Wanjikũ nake akorwo agĩtũmenyithia marĩa agĩtũharĩrĩirie mwaro nĩ waku Wanjikũ Thengiũ Kihumo ithuĩ Kiambu tũrĩega biũ na mahinda-inĩ maya ndũgamĩte wabici-inĩ nene cia kaunti ya Kiambu kũrĩa aruti a wĩra a kwĩrutĩra kana health community volunteers megũkorwo makĩamũkĩra indo itiganĩte cia kũmateithĩrĩria mĩrutĩre-inĩ yao ya wĩra na hihi itekũrĩa marĩ gũnjarie na amwe yao manjĩre hihi baba no kuhĩrĩrie haha ũtwĩre inyuĩ mũrĩa na mũkĩte gũkũ gwĩka atĩa mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Paul Njung'e wa Icũng'wa ndĩ wa kũrĩa Kiambu Mũgũga na njũkĩte gũkũ kwĩ Gavana nĩ ũndũ wa kũheo kit cia gũthiĩ kũrĩa ground nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wa kwĩ volunteer wĩra wa mũingĩ. Hihi mamwe ma mawĩra marĩa mũrutaga makoragwo marĩ marĩkũ? Mawĩra mau makoragwo me maritũ mũno tondũ mũingĩ nĩ kuoya data tũthiaga kuoya data kũu icagi-inĩ twathiĩ kuoya data kũu icagi-inĩ rĩngĩ nĩ kũndũ kũnene mũno ũrathiĩ na magũrũ kũndũ kũngĩ ũgathiĩ na ngari nĩ volunteer mũno tondũ kĩndũ ta tigiti nĩ ithuĩ twĩrĩhagĩra gũtirĩ kĩndũ tũrĩhaga na ũkĩinũka gwaku hwainĩ no ũrĩtio kĩndũ gĩa kũrũma tondũ nĩwe leader wa mũciĩ
koguo no challenge tukorwo nayo. Thengio muno reke Kihumo njarie na maitungi haha anjire no wambie na ritwa rĩa kuhiyo tutaririe mamwe ma moritũ maria mugeragira muri wira-ini uyu. Ha ritwa njitagwo Eunice Waithira wa thuku na ndi muhonoki na nyumite unit ya Kirangari Nyathuna. Kajuga ni tukoranaga na moritũ maingi, challenges ni nyingi matura-ini tondu ta riu rira hindo turoya data icio waigua ni tuthia mucii ugakora mucii ucio ndohana na ndutarie andu uramakora merigiriire ni kindu wa matwarira no at the end of the day ugakora nduri na kindu no we mwenyewe nduri no hoti wa kumuteithia no ne megukuria atiriri ati na riu ri tondu no aturia maundu maya mothe ri na ni wakiandika ri niki kingi ugucoka gutuhe riu hau ri no muhaka ukamenya we ugeciria uria ukumera nigetha mutigane na ngoro njega na ngoro theru na nigetha na muthenya uria ungi uricoka guthie ri magwitikire utuike mwitikiriku tondu ngimera gutire kindu kuheagwo kana ki muthenya ungi matiga gwitikiria kwaraniria nawe. Indo ici cia mugukorwo mukiamukira cikumuteithia atia wira-ini wanyu? Ni otho tutiwe ni iriku turaheo kits cio turaigua ri ni turakorwo tukienda guthie ni tuthia field na no muhaka tukorwo na indo ta gumboots na gloves na overalls na icio ciothe tutikoragwo riu no na tariu kwanja hindi ya covid ri ni tukuigua hinya guthie ona tariu ndikuhenania tutitwathie tondu twerire cha maturehe indo icio na tutire tuona ko tutingihota guthie kurogota giko kana gutheria itura ni undu acio to tutire. Thengio muno reke Kihumo njarie na maitu wa mwisho anjire ni ritana ririku mungikia kuri thirikari kana ni maundu mariku mungenda gukorwo mugiteithiririo mwita aruti a wira kwirutira? Njitagwo Serenya Njiru na nyumite mwena wa Muguga koragwo ndi community health worker thiini wa Muguga ward. Ritana riria ingenda guikia gwi thirikari no nyende matunyitirire taru ndi tuthiaga wi community-ini ta tutire uniform koguo ona maita maingi ona go twene tuhetwo badire ni tukoragwo maita maingi tukiurio uniform yanyu wiha koguo no twenda matuhe uniform na indo cia kuruta wira tondu community already ni matoe gwitu na ni monaga wira uria turutaga koguo ndi tungienda thirikari onayo yuke kuria macinani yone wira uria turutaga nigetha ona magitwiciria ri makorwo makiona wira uria turaruta. Indo ici cio muthi mugukorwo mukiamukira cikumuteithia atia? Nigu tuteithia muno no ngoro tutire turamenya niki kiho thiini tondu ngwiciria no korwo ni matwiciritie meciria mega mathayu koguo cioka ni tuguciamukira uria ihana na kiria gigukorwo gitari ho ri tungiaraniria nao no tumere atiriri ni tugukienda na ni njoi no matuthikiriria. Thengio muno ni undu wa kwaraniria na Kameme TV. Acio no amwe aruti a wira kwirutira guku kaunti-ini ya Kiambu na mau nimo maundu maria makoragwo makigerera oro undu mwe na ritana riria makorwo magiikia ni ati thirikari ikorwo ikimaririkana ni tuguthie na mbere na kurumanira na ndereti ino na hihi tukorwo tukiraniria na ingi ao makiria mathie na mbere na gutuhe maundu kana moritu maria makoragwo makigerera na hihi ni ritana ririku magiikia kuri thirikari na hihi angikorwo Kihumo nduri na kiuria njokie mwaro kuri we. Ngemuno makiria jikwa wajiko ni rivoti iyo na ni wega andu hindia mekwirutira na merutire na kinyi gutungata muingi ndia tukorwo tukiuga kuria mwena wa Kirinyaga tukwi wainaina wa Kiarie na ngomenyithie thiini wa ndagika 10 ciukite gukorwo ikunengereria ciringi 50,000 ciringi 50,000 hari mundu witu wa muthia tuma na ciringi 150 na iria twagania maita matatu 50,000 na njira guthie thimu-ini yaku thaa ici thimu-ini yaku hari ha paybill wikire namba ya 800 8383 account ni mwarega kiugo jaza utume ciringi 100 paybill ni 800 account name ni kiugo jaza utume ciringi 100 na wewe ukorwo ni ukorwo kigwatira kana ukihotanira ciringi 50,000 nginya kuri account ya Kirinyaga tunyitanire na wainaina wa Kiarie nigetha nake atumenyithie maria agituhaririirie rucini rwa umuthe. Wainaina ni moyo kwa ati wi mohoro ngunengereria mwaro nigetha ukorwo gitumenyithia maria tuthagathagire.
Thengi muno Maina Kihumo na ngai kwamukira na njira njega ni kaunti-ini ya Kirinyaga, kaunti namba 20 na umuthi turakirumania na ciĩgiĩ thothaitĩ ya inoi ya kahũa kuria arĩmi magĩkoretwo magĩgĩteta nĩ ũndũ wa bodi ĩrĩa ĩragĩkoretwo ho rĩu magĩkiuga no nginyagia ĩgĩkorwo ĩgĩbunjwo na mũthenya wa ira maragĩkorwo magĩkĩhĩtũkia no nginyagia ĩgĩkorwo ĩgĩbunjwo na hihi nĩguo magĩkorwo magĩkĩambĩrĩria werũ kuona atĩ thothaitĩ ĩno ona hĩndĩ ĩrĩa CS Munya erĩga gũkorwo kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga hĩndĩ ya kũngania mawoni ma arĩmi a kahũa nĩ akorirwo ĩkĩgwetwo na njĩra nene gũgĩkorwo ndĩragĩkorwo ĩgĩgĩka wega no na arĩmi amwe gũgĩkorwo magĩgĩthamĩte thothaitĩ ĩno makorwo matiragĩtwara kahũa nĩ ũndũ wa ũrũgamĩrĩri ũrĩa ũhana kaĩ ũkoretwo ũrĩ mũru na wa gũkĩmaga no ndenda ngĩnyitanĩre na arĩa magĩkoretwo thothaitĩ ĩno na arĩa nĩ arĩmi a kahũa na hihi magĩtũtarĩria hihi maũndũ makoretwo maikarĩte ta ũkĩenda kwambia na mũthuri ũrĩ haha hihi ũkĩambia na marĩtwa maku na hihi ũgĩtũtarĩria hihi thĩna ũyũ wa thothaitĩ ĩno ya inoi umanĩte nakĩ na hihi maũndũ makoretwo makinyĩte ha. Okay, marĩtwa njĩtagwo Mr. Daniel Kibanya ngoretwo ndĩ mũrũgamĩrĩri wa Inoi Society factory-inĩ ya Kĩandieri na thĩinĩ wa Inoi Society tũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ mũno kuma o kamĩtĩ ĩrĩa yarĩ kuo mĩaka ya thutha nĩ yokire ĩgĩtiga mathirĩ ma mbeca nyingĩ mamirioni ma mbeca nĩ ithuĩ tũgĩũka tũkĩambĩrĩria gũ-continue na mathirĩ acio na nĩ tũremetwo nĩ kũrĩha nginya aruti ma wĩra so tũkoria kana thirikari ĩngĩbota kũingĩra thĩinĩ wa Inoi Society ĩbote kũriũkia sector ĩno ithuĩ tũbiana ta arĩmi ma Inoi Society no tũcokie ngatho na ngwĩciria kũringana na mũcemanio wa ira cooperative officer nĩ arekire wega mũno kũbunja bondi ĩyo tondũ tũkoretwo nginya na kamĩtĩ matoĩ nginya kũthoma nginya kwandĩka ketha rĩu arĩmi macoke kĩgwanja methurĩre andũ mekũbota kũmarũngamĩrĩra na kũmarorera indo ciao. Yes. Na hihi ũrĩa rĩu maũndũ makoretwo mahana rĩngĩ mũrona kaĩ mwambĩrĩria wena rĩngĩ gũgĩũke bondi nĩ tuonire kwĩna mawatho marĩa CS Munya akĩrĩga kuuga atĩ nĩ magũgĩkorwo magĩkĩhĩtũkia nĩguo magĩkorwo makĩrũmakĩra matanginya ũrĩa thothaitĩ ikĩhana maũndũ megiĩ mathomo maũndũ megiĩ tamu iria atongoria marĩrũgamagĩra hihi nĩ mũrona kaĩ cikũrahũra ũrĩmi wa kahũa. Ngwĩciria kũringana na mawatho acio ma Munya nĩ megũteithia sector ya kahũa tondu akorwo nĩ mbeca mwena-inĩ wa mũrĩbĩrĩ-inĩ mbeca iria cingagĩra thĩinĩ cia arĩmi mbere marugaga kamĩtĩ nĩ ĩrĩaga mbeca no rĩu ikarĩbagĩrwo kũrĩa thĩinĩ wa Cooperative Bank na nyamũ ĩretwo DSS kwoguo kĩrĩa kĩringagĩra thĩinĩ wa society it's only 5% ĩrĩa kamĩtĩ ĩkabotaga gũtungata kũrĩba aruti ma wĩra na expenses cia society. Haya kũrĩ mũrĩmi na ihenya nuthu ndagĩka hihi ũgĩtũtarĩria hihi kũrĩ inyuĩ amwe anyu nĩ tũrona nĩ mathamĩte thothaitĩ ĩno makanjia gũtwara kahũa kũndũ kũngĩ na nĩ tũrona mĩaka ĩyo ya mbere nĩ mũragĩkorwo mũkiuga Inoi nĩ ĩragĩkoragwo ĩgĩka wega na mũgakĩrĩhwo mbeca cianyu wega rĩngĩ hihi nĩ mũrona kaĩ mũgũkorwo mũgĩcoka tondũ mawatho nĩ magĩkorwo macenjetie. Nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa Inoi na tũgũcoka na njĩra nene mũno nĩ tondũ bau kabere nĩ gwatua gũkirwo nyingĩ mũno no rĩu thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ĩkoretwo kuo nĩ tũkoretwo tũkĩona mathĩna mũno koguo mũthenya wa ira rĩrĩa bondi ĩrabunjirwo nĩ tũrakenire na tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno kũu watua kabũa watwara ningĩ nĩ gwĩkĩrirwo kiro cia rĩera so tũkiuga kamĩtĩ ĩrĩa rĩu tũrathiĩ kwamba ndagĩka ĩno nĩ tũkwenda ĩkorwo na transparency na tũtikwenda wĩirĩngĩ na nĩkĩo tũraugire tũrekĩra guideline tũrauga mũndũ wothe ũtemũthomu tũtikũmwenda bau rĩngĩ tũrekĩra form 4 mũndũ wothe ũkinyĩte form 4 koguo nĩ tũraugire no illiterate atuĩke wa gũtũtongoria rĩngĩ. Thank you. Thank you mũno Maina Kihumo oguo magĩkorwo kiuga macio nĩ mawoni ma mũingĩ kana arĩmi a thothaitĩ ĩno ya Inoi na kũrĩ arĩa matakĩũĩ Kirinyaga nĩ agĩkorwo akiuga wĩi nĩ wũici na mũi nĩ mũici kũringana na gĩkũyũ gitũ no nĩ magĩkorwo magĩkiuga he maũndũ marĩa magĩkorwo magĩgĩcenjio nĩguo thothaitĩ ĩno ya Inoi ĩgĩkorwo ĩgĩũkĩra na Kihumo nĩgũkorwo ndagĩkũmenyithia hĩndĩ ĩrĩa CS Munya erĩga gũgĩkorwo agĩkĩaria gũkũ nonaga kũndũ kũingĩ agagĩthiũrũrũka gũgĩkorwo agĩkĩheana mũhiano na thothaitĩ iria igĩkoretwo igĩka ũru na ĩgĩkoragwo ĩkĩgweta thothaitĩ ĩno ya Inoi ĩrĩa hau kabere nĩ yakoragwo ĩgĩka wega no rĩngĩ gwakorwo kwĩna ihĩngĩca kũrĩ arĩa magĩkorwo magĩkĩrũgamĩra gũgĩkorwo gũtarĩ na ũrũgamĩrĩri wega no rĩu marakiuga nĩ magĩkorwo magĩgĩcenjia hihi na maũndũ magĩkorwo magĩkĩagĩra thothaitĩ ĩno na arĩmi magĩkorwo magĩgĩcoka kuona atĩ amwe nĩ makoretwo mathamĩire thothaitĩ-inĩ ingĩ kũrĩa monete ĩno ndĩragĩkorwo ĩgĩgĩka wega kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Maina Kihumo reke ngũcokerie mwaro mwena waku wa studio njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Mũno makĩria Wainaina wa Kĩarie na no gũtũteithia gũkĩmenya wei nĩ ndaigua no ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩmenya gĩkirinyaga njiguanga kwĩ nyama ĩtagwo wei ngwĩciragia nĩyo no wega mũno makĩria no akĩenderia gũkĩmenya makĩria. Haya kuma kũrĩa Kirinyaga tũthiĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a nake Wambui wa Mwangi ambĩte hema Murang'a na aratũmenyithia ũhoro wĩgiĩ mũcemanio ũrĩa ũthaganĩtio kana ũbangĩtwo wa mũingĩ gũkorwo ũgĩthomithio ũhoro wĩgiĩ BBI na arakĩnjĩra nĩ kũrĩ na kamũhwa gatakĩrĩ kega kana nĩ kũrĩ kaũndũ makunyĩirwo
kegie mucemanio uyu gataroka wega muno niki kirathie na mbere Wambui wa Mwangi ngonyite ugeni ni mwihoko wakwa ati mwithayo kuria Murang'a na utumenyithie ciigie mucemanio wa BBI. Gatho cia mwanya Maina Kihumo na nĩ makaunti ya Murang'a ndenda thikĩrĩria rwĩmbo ruma raina tũgĩcoka tũthiĩ na mbere. Twambere ututigane na rwĩmbo na Maina Kihumo maũndũ mahana ũguo gũkũ Murang'a twĩ horo ya kũndũ gwĩtagwo municipal gũkũ nĩ taũni ya Murang'a na magomanĩte nĩ tondũ marauga nĩ maranyita mbaru ũhoro ũyũ wa BBI. Toguo ngũgũtarĩirie hau kabere nĩ ũhoro wa ma nĩ kuma na kamũbango gatauma kega tondũ kũrĩ andũ magwĩthagathagĩte gũka kũharagania mũcemanio ũyũ no nao wabici ya gavana Mwangi wa Iria magĩtuĩka agũkorwo makĩrũga mbere na maũndũ macio matuĩka nĩ matinakinyanĩra. No andũ arĩa ndĩ nao gũkũ nĩ arĩa ndakora mũcemanio ũgĩthiĩ na mbere na ndĩrenda twaranĩrie nao Habira nĩ ngwaranĩria nawe na no ndĩrenda mũno na tũkĩaragia na atongoria tũkorwo tũkĩaria na mũingĩ nĩ ndĩrenda kũigua mũno mawoni ma mũingĩ mbere ya njarĩtie na atongoria. Karibu ndaigua wetwo Esther ta twĩra rĩtwa rĩaku no mũthĩ ũreka atĩa haha na njĩra nguhĩ. Njĩtagwo Esther Nyambura wa Macharia njũkire nĩ ũndũ wa kũhetũkia BBI tondũ nĩ tũrona BBI nĩ ratũteithia tũrĩ atumia ta rĩu itĩ cia atumia nĩ irongererwo na atumia magĩtuĩka nominated maranominatagwo kũringana na ũrĩa andũ mendanĩte. Rĩu BBI nĩ ratũheire kĩhoto gĩa atĩ mũtumia akarũgama kura cia kũigana akahetũkio nĩgetha tũkwenda 2/3 gender rule. Ona nĩ tũronire hĩndĩ ĩrĩa ĩrahetũkagio ĩraikaraga ĩkĩgũaga nĩ ũndũ andũ amwe matirenda andũ arĩa angĩ mateithĩke. Koguo nĩkĩo tũra support BBI nĩgetha gender rule ĩkorwo ĩkĩhetũka direct. Ũndũ ũcio ũngĩ ũhoro wa bursary ni umwe uratuma tuhetũkie BBI nĩ tondũ constituency ici citũ Murang'a county nĩ tuhetwo ĩmwe na kĩharo nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩragayanio maita merĩ tũgie nĩ kĩharo na kahuro tondũ mbeca cia CDF ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ marahetwo mbeca cia CDF itinaigana andũ maraheirwo mbeca nini nĩ tondũ constituency nĩ nene. Aya nĩ wega Esther no rũgame gĩtĩ ndaigua kwĩna itĩ cia atumia. Karibu sana rĩtwa rĩaku nawe BBI ũramĩendera kĩ? Marĩtwa makwa nĩ Lilian Rũgũrũ niĩ kĩrĩa kĩngenetie thĩinĩ wa BBI nĩ atĩ 5% ya county revenue ĩratwarwo ward, that is approximately 20 million per ward. Ũguo MCA wa township na wa Biri na wa Wangũ na wa Mũgoiri na wa Mũrarandia angĩheo kĩgĩna gĩa 20% per 20 million per ward every year nĩ akũhota gũthondeka tũrenji tũrĩa tũtigarĩte na Wanjikũ nĩ agũteithĩka. Nĩ wega mũno twarie na mũtumia ũmwe njoke njarie na atongoria. Marĩtwa makwa nĩ Jane Wambui Maina niĩ kĩrĩa kĩngenetie thĩinĩ wa BBI ngenete nĩ ũndũ wa ciana citũ ciarĩkia gũthoma college nĩ help ĩrĩa maheagwo help ĩyo matirĩrĩhaga wona mauma kĩrĩa gũthoma marĩrĩhaga manina mĩaka 4 na ona makũrĩha nĩ marĩwĩpagĩrwo. Kĩrĩa kĩngĩ kĩndakarĩtie mũno nĩ mwana tũrerete gũkũ Kang'ata Irũngũ agatuĩka atĩ nĩ waragwa BBI ya Murang'a ndĩkahetũke na nĩ kũhetia mũno na nĩ ũru mũno kũgia yuthi itũ athiĩ na mbere na ciana icio citũ cirathoma nacio ciamwĩkĩire campaign gũkũ na ndĩmwĩra haro wa Kang'ata Irũngũ ndarĩ na taratari ya gũka gũthurwo gĩtĩ gĩa kanjũ igua aroka kũhora gũkũ tũtikongera maendeleo ma Murang'a na ithuĩ twamũtwarire mbunge ya kanjũ. Koguo twauga atĩrĩrĩ Kang'ata Irũngũ aroka nĩ mũrwaru na aroa ũrĩa arauga. Kĩreke tũigue atongoria twambĩrĩrie nawe Habira ndagĩka nini o mũndũ ndagĩka nini twarie na atongoria arĩa mehaha. Wambui ũmũthĩ tũkĩte tuiguithanĩirie atĩ tũkĩte kũhetũkia BBI tondũ tũrĩ aikari a kĩharũ ona okorwo arĩa matũtongoragia ta MP wa kĩharũ matira support BBI mũingĩ wa kĩharũ wothe nĩ tũnyitanĩte na tũkauga no nginya tũmĩhetũkie tondũ wa mbere nĩ tũraheo constituency igĩrĩ. Koguo na twarĩkia haha bado tũgũthiĩ campaign na spirit ĩno wona na tũgũtigia tũtinaconora mũthamaki wa bũrũri. Nĩ mũbango ũrĩkũ uma haha rũcinĩ ũtanehe? Mũbango ũrĩa uma haha rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩtĩte stakeholder othe a taũni nĩgetha marehe mawoni mao no othe nĩ maiguithanĩirie atĩrĩrĩ ũmũthĩ nĩ mũcemanio wa andũ arĩa metĩkanĩirie ũhoro wa BBI arĩa mararega nĩ marĩ banga wao haha nĩ igana kwa igana BBI tũtirĩ ndũngĩ tũrarĩrĩria. Aya nĩ ngatho ũyũ nĩwe MCA wa township Jacinta Wangari wa Ng'ang'a. Karibu mawoni na njĩra nguhĩ.
Thengio wa Mbui muthenya wa muthe twina gikeno muno tondu ni tuona ati andu a guku gwitu Kiharu ni moye ati BBI ti ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta na ti ya mutongoria wa ti ya Raila na ti ya DP nio enyewe mara benefit tondu twarora thiini wa BBI no mbeca ni ciokete mashinani kuria MCA ethi pio na ni gukorwo akiheo hinya ni undu wa 5% iria ikorwo akireho kuma revenue allocation ya national. Undu ucio nginaguo wa Mbui no nyende kuga ati umuthi twina gikeno muno tondu andu meyumiritie ni kuonania ati spirit ira tuturaga twiragwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ati arenda riria agukorwo akiuma wathani-ini atutige twi handu haria hagirire. Wega nyina thuku karibu MCA wa Mbiri Duncan Muturi rugamira haha nayo tuhe mawoni maku na njira umuthi ni muthenya mwega muno ni tondu andu ni makoretwo magituria BBI ikoragwo ekuite ki na ta county assembly ya Murang'a twina opportunity njega ya kumatwara through kiria ki thiini wa BBI na ndiretige kuma haha ni magukorwo makimenya kiria ki thiini wa BBI na tukorwo tukiaria mwario umwe. Aya ni wega utugeithanirie ku Mbiri na makiria roko twendi ugeithie wa mwirikia macio no mamwe ma mawoni ndikwaria muno ni tondu wa mahinda ungerora ni ukuona twina nginya ruti wira thirikari ya county we ha tumwita gacege wa theru ndirona mundu ugwitwo wa Rumbe ni ndirona mundu ugwitwo Mbote othe nginya andu a muthu bande ni ndona Kamlesh akina Marian Wanjiku na maundu marauga no BBI riu tukimatiga Maina Kihumo makiringithia rwimbo ruria makuringithagia na hwaini ni tugukorwo tukirehe tabarire no na njira ndikiru nigetha tuthikiririe kana ni mahitukirie BBI kana ni mamigwithirie no ndauga mokite haha gukorwo makimihurira ndebe kuga ni maramenyita mbaru handu-ini ha muhuri bica witu Alfred Maina kuma woro ya muthubari guku ni mwena wa Girogo ni Kiharu county ya Murang'a wakeigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi kiria wa Mbui ni tondu ukorwo gigitwariria kuma ku mucii metumi-ini kiria kirangenia ni kuigwa Kiharu ni gwaturanio ndiui kana andu a Kiharu rakimendera atia nju ni ugutwethera nao magitwire uria marakienda ni wega muno makiria tuthie kuria county ya Nyeri guku no ahua ngugi uri na aratumenyithia uhoro wigie maundu megie BBI na tukiuma Nyeri ni ndiroka gwetha muhotani wa ciringi 50,000 na ihenya pay bill ni 883 account name ni Jaza utume ciringi 100 na nigetha tukorwo tugetha muhotani county ya Nyeri wa ahua ngugi nake aratwariria uhoro wigie BBI rege tukimenye ni mubango uriku naguo wi mwena ucio moro no waku wa ahua ngugi Negatho Maina wa Kihumo twi county ya Nyeri kuma county ya Murang'a turamurika maundu megie BBI nginyagia guku county ya Nyeri na muthenya wa umuthi niguo public participation kana ukorwo kuruhania kwa muingi maundu megie BBI urakorwo githi na mbere na hihi maundu magikarite atia mubango uyu kana micemanio ino irambiriria muthenya wa umuthi ni irahanika sub county ciothe inyanya cia county ya Nyeri no mbere ya njaritie muno ni Kenya be guruhanie residents na atongoria aria magikinyitie guku magitwire hihi maitu wabeti na maritwa maku na ihenya ni undu wa mathaa nirona mubango uyu wa ukorwo nyimo ikuruhanio ta muingi wa guku na Rumoro uri mwega gukorwo kwariria BBI kwa maritwa njitagwa Anastasia Wanjiru former nominated MCA rungwa mheshimiwa witu Kanini Kega tukite guku nigetha tuonanie unyitaniri mwega ni tuthomithitio wega na ni tumenyete BBI ni avata muno na tukamenya ati ti tharu twena gituge kiega kira giturugamie guku Kieni mheshimiwa Kanini Kega wa kana mathenge uria twendete na riu ndienda kuga ati tukite ni undu wa kumenya ati BBI ni itu ni ithu irateithia nginya ithu akura atumia ni ithu irateithia muno na tukamenya tungia kumira guku tuigwe ni yagwa no tuigwe uru muno tukimenya ati tharu turugamie president witu uria utwendete oguo Uhuru wa Kenyatta na tuko nyuma yake. Thengio mam nawe tukerie nawe nigetha twiko tukerie na mheshimiwa weta mundu kiumbe ni ona BBI teri njega turathika ukaigwa andu makiuga BBI ti njega weta mundu kiumbe na rimwe ikorwo mwikirehero BBI guku ni njega kuringana nawe na njira ngu ni thengio maritwa makwa njitagwo Peter Mahinda wa Kanyora kana wa Masi nguga mbere njuge BBI yukite guteithiriria muno mundu wa murima Kenya na nituramiunga mukono na turauga turi rungu rwa muthamaki witu kana mheshimiwa witu Kanini Kega sisi tumeshikilia BBI na turauga ni uteithio witu na njiarwa citu iria igoka na njuge wega BBI ti nofo BBI iroka guteithia ni document ya bururi iria iroka guteithiriria bururi uyu witu uhoro
wa kurora njiarwa na njiarwa gutari thina ugoka na iguka guteithiriria Mlima Kenya na andu aitu a Mlima Kenya tondu no turongererwo mbeca no turongererwo maundu macio mangi koguo turi na gikeno na nitwacokia ngatho. Maina Kihumo na mwiroreri wa Kameme TV. Mheshimiwa Kanini Kega, public participation yari ho kuna rumoro riri muingi urauga matiri marona document ya BBI. Hihi mheshimiwa no tuhutirie hanini turiki muthenya wo muthe tukite guku nigetha tukorwo one tugithomithia andu na twina copies cia kuigana koguo andu aria marauga matire na copies umuthi gutire mundu takuinuka na copy wa kere ni njukite guku itari mubunge umuthi njukite ndi ona ni muikia wa kura wa guku njuke kindu itagwo public participation no ndi ona ngiukaga gwika public participation nyamu ino twamirora wega ina maundu meri mabata muno guku gwitu kirima kiria kitagwo na githungu representation tuturite turi under represented wa keri ni kurehe utonga guku gwitu BBI turamihitukia ni undu wa maundu macio meri na tondu wega ni rongoreirie gukorwo twina representation njega ri oguo twina representation njega uguo noguo indo citu igukorwo igiuka guku na nikio turadirikania mugikuyu ati kahinda gaka indo ni iroka tondu turi no umwe witu haria iriria kahinda kagoka twage umwe witu haria koguo ni wega twikire maundu maya thiini wa kirikaniro na kirikaniro gitu ni gatiba-ini koguo muthenya wa muthe ndinama ithuĩ othe nĩtũkwanĩrĩra na kayũ kanene atĩ ithuĩ nĩtũungĩte mũkono nĩgetha na waya MCA mũthenya wa Tuesday makorwo makĩhĩtũkia yahĩtũka kũu yũke National Assembly na ithuĩ tũmĩhĩtũkie kuma hau tũmĩcokerie Wanjikũ na ndinama Wanjikũ nĩ gũkorwo akĩmĩhĩtũkia. Ũcio nĩ mũmbunge wa gũkũ Kanini Kega MCA wa gũkũ nake ũtwire kũrĩa mbunge nĩ mũbangĩte gũkũ mũkĩhĩtũkia nyamũ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Matua Kamau nĩ ndũgamĩrĩire na Rumoro kĩa Mathaga Ward. Wa mbere nĩ twende kuga BBI ti document njũru ni ndimithomete na ngona ni document njega. Wa mbere nirarehe utonga thiini wa county niturongererwo mbeca thiini wa county na nitugite nitukuhitukia bunge. Thank you Mhesh. Munene ni agwetereire haria ni mathaa makwa ni mathira. Maina Kihumo na mwiroreri wa Kameme TV na waigwa jeshi rauga ati ni kuhitukia BBI yo nayo na koguo kuma county-ini ya Nyeri uku ni tauni-ini ya Narumoro muthenya umuthi ndirariuga county-ini yothe tukimurika maundu uria magikarite constituency itiganite kana hihi ni maikro makihitukia kana muingi ni ukorwo ukiyukia BBI. Mwaroni waku Maina Kihumo ni ndarikia kuma county ya Nyeri ni njĩtagwo Wahu wa Ngugi na kimuhuri wakwa wa bica etagwo James Maina. Mwaroni waku Maina. Thank you muno makiria Wahu wa Ngugi ni wega nitugo tugieterera uria aikari ya Nyeri magukorwo magigika na uria nayo bunge ya Nyeri igakorwo igika kana ni kuguithia kana ni gukihitukia. Tusikinye hau ni tondu riua ritianagieterera muthamaki nyambe ngunegererie mbeca na ngukwirite uthie thiini wa thimu-ini yaku na ngukwirite uthie thimu-ini yaku ari ha M-Pesa wikire pay bill ya 800 account ni mdakwira wikire kiugo jaza utume ciringi 100 ni ukwihotania ciringi 50,000 riu ni muhotani ndiragietha nigetha tukorwo tugikimunegereria mbeca. Muhotani ti ungi aretwo Lois Kagendo namba yake yabetie na 0718 ikarigie na 378 kwerwo atia Lois. Hello ni kwega muno. Wi mwena uriku wa bururi uyu? Ndi mwena wa Nairobi. Kamukunji. Kamukunji. Yorega Kamukunji. Ndikaga wira wa kwendia iratu. Kigeithiria wa githomo othe aria makoragwo na hau Kamukunji. Ni ngumageithia muno. Kabisa. Riu ri uhoro wa iratu ni kuiga wigite store-ini kuu kana ni atia guthiaga? Asa ni kwandikwo nyandikitwo. Okay. Na esiria ukiandika gwambe wikie kanyamu ugiethe tuindo twaku. Hinya kana ni ngoiga biashara. Na nwe wakihotanira ciringi 50,000 rucini rwa umuthi. Yeni. Thank you muno. Ngai amurathime. Amen. Ugubangite gwika atia na mbeca icio? Bada kuiga biashara ya kwendia nguo. Riu ndukwandikwo ringi. Kai mathengio muno. Ngai amurathime. Amen. Muno. Thank you muno makiria. Thank you. Na muthenya mwega. Ni wega muno Roithi hetagwo Roisi niwe wahotanira ciringi 50,000 kuria muna Kamukunji. Hau niho tukorwo tukiamburira hema rucini rwa umuthi tukorwo tugicemania muthenya wa rucio ciegera thaa 1 cia rucini. Ni njitagwo Maina Kihumo mucera wa bari ya mutaimeri mawathani ndi wa Mwangi nake Maina ni awathie na wega na tigwo na wega itikagiria tuonane muthenya wa rucio
ngai njega.